Kiambĩrĩria kĩa mweri wa 11 kĩarehire ihoru inene kambuni-inĩ ya Nyawasco rĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Peter Gĩchaga akuire kumana na COVID-19, ũndũ ũrĩa warehire wagagu amu gĩcunjĩ gĩtanyihire 50 harĩ 100 kĩa aruti wĩra a kambuni ĩno onao nĩ marwarire mũrimũ ũyũ. Rĩu aikari nĩ marathing'ĩrĩria kambuni ĩno ihingwo kumana na riboti ici nĩguo kũnyihia morũrũ ma gũtamba kwa mũrimũ. No kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno yagĩire kene itua rĩa mũingĩ makiuga nĩ magathĩkĩte mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgitĩra aruti wĩra a kambuni ĩno o hamwe na aikari amwe no arĩa makoragwo merĩgĩrĩire kambuni ĩno. Tũngĩenda kwĩrĩra customers aitũ a Nyĩrĩ nĩ atĩ maĩ no magũthiĩ na mbere na kũnyua 100%. Supply didn't affect ona hanini. Kĩndũ kĩrĩa kĩrahinyĩrĩrĩkire hanini ni customer service, tondũ nĩ twahingire customer care center. Koguo customers arĩa aingĩ maratukinyĩra na njĩra ya thimũ, tuhũrĩra thimũ kana ng'enda iria ingĩ cia ũkinyanĩria ta Facebook. Thĩinĩ wa maobici maitũ tũkĩnyihia andũ arĩa mararuta wĩra na njĩra ya kũhe andũ amwe rũtha rwa kawaida rũrĩa twĩtaga annual leave. Arĩa nao monekire mena mũrimũ tukimetĩkĩria makorwo makĩruta wĩra kuma mũciĩ. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte kumana na kuongerereka kwa namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ĩyo nĩ harĩ bata wa aikari othe o hamwe na aruti wĩra a thirikari ya kaunti ĩyo kũnyita itemi mbara-inĩ ya kũhũrana mũrimũ ũyũ na makĩria harĩ kũrũmĩrĩra mawatho merũ marĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩrekereire nĩguo gwĩthema na mũrimũ gũtamba makĩria. Kũrĩa tũrarĩ na problem nĩ Nyawasco na we are handling, tondũ rĩu nĩ mathiĩte digital. Na result ona iria ciokire mothe ciuma very encouraging, tondũ aingĩ arĩa marĩ positive nĩ matuĩkĩte negative. No thĩinĩ wa county government tũtiragĩa na such alarming cases, but nĩ wega kũmenyithia nĩ tugĩte mũndũ wothe wĩna mĩaka 55 gũthiĩ igũrũ marutĩre wĩra mũciĩ, matige gũka wabici na mũndũ agerie kũrutĩra wĩra mũciĩ kũrĩa arĩ. Arĩa angĩ rĩu magĩtigarĩte nĩ the skeleton staff, na nĩtũrenda kũmerwo na mathiĩ na mbere, na kũngĩhĩtana we will close down the offices nĩgetha twĩgitĩre. Maya makĩhanĩka ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku andũ angĩ 810 nĩ marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 na gũkinya namba ya arwaru othe 79,322 na harĩ namba ĩno athuri 475 na atumia nĩ 335. Ona kũrĩ ũguo andũ angĩ 265 nĩ mahonete na gũkinya namba ya arĩa mahonete 52,974. Gũkũ na andũ angĩ 8 magĩkua na gũkinya ikuũ ciothe 1,417. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.